the Ministry of Health that a class should have between 15 and 20 children. And therefore, you know, and I know, and everybody knows in this country, that that is going to be a challenge. Ne mĩario ya minista wa gĩthomo Professor George Magoha akĩheana ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo no mũbango wa thirikari kũnyihia ithabu rĩa arutwo arĩa makoragwo thĩinĩ wa kĩrathi kĩmwe nĩrĩo rĩcũngĩrĩirie ciũria nyingĩ kana ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotekeka kuona nyingĩ cia thukuru gũkũ bũrũri-inĩ cikoragwo na arutwo aingĩ kĩrathi-inĩ kĩmwe. Mũhiano mwega wa thukuru iria irĩ na ithabu inene rĩa arutwo nĩ thukuru wa mũthingi wa Mwĩki mwena wa Gĩthurai gũkũ Nairobi, ũrĩa ũrĩ na arutwo 3551 na ũguo tũkoha thabarĩ nginyagia thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũmenya kwa mũhiano ũrĩa meharĩrĩria maratabanio gũkũ. Kũringana na Joseph Kamau, mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ, arutwo a kĩrathi gĩa kanana na kĩa mũgwanja marĩthomaga kuma thinacara na nuthu cia rũcinĩ nginyagia thaa ithano, nao arutwo a irathi icio ingĩ marĩthomaga mathaa matatũ harĩ o mũthenya, o gĩthomo kĩrĩthomithagio ndagĩka-inĩ 30. Tuma na mũrurumo wa mbere wa thinacara na nuthu nginya thaa ithano. Tũke mũrurumo wa kerĩ. Mũrurumo wa kerĩ rĩ, twĩkĩre twana tũkorwo na mawathe. Na tuwekire tuwa natuwa another ACD, na tuwekire tuwa natuwa grade 1, 2, na 3, ya? Iradi shiole, shiole, shina shiana magana manana, matuwe de 3. Neguo kukashiri diotheru na gotigire la arutuwa ni medhaba moko mahida kwa mahida, tauri ya ministri ya ugima wa mwere ya dekidhetie, dhukuru oyo ore na miferethi ya koigana o domwe na shioro. No ona kuhana oro uguo moritũ marĩa mangĩtũnganaga na mũgwa kinya mweri wa kenda nĩ ũnyihu wa irathi kuona atĩ thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo 3551 arĩa manyagĩtio irathi-inĩ 41 na ũguo makahoya thirikari kũmakĩra irathi ĩngĩ 23 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ mathingatithia watho wa kũraihanĩrĩria na ũraihu wa mita ĩmwe. Thĩinĩ wa kĩrathi irathi icio twĩ nacio rĩ 41 tũngĩongererwo irathi 23 tũgũkorwo na irathi 64 kũguo tũkorwo na irathi 64 rĩ tũre class 7 na 8 rĩ tũgũkorwo na o kĩrathi gĩkorwo na ciana 40 ĩrĩ kũguo nĩtũhota gũthiĩ kũringana na ũrĩa minista kana ministry ĩpendekezete. Maya mokĩte rĩrĩ minista wa gĩthomo Professor George Magoha arĩ icerinĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kisumu orĩtie thukuru gũtigĩrĩrĩre na ceceni cia gũthaitĩra arutwo arĩa ũrugarĩ wao ũngĩkorwo kĩrĩte gĩthimi na kuga mĩario no ĩrathi na mbere ya ikinya rĩrĩa rĩgatacũkĩrio kũrĩ thukuru mũrutwo o wothe anyitĩkana na mũrimũ ũyũ. Every child and everybody, including the faculty and non-faculty, must wear masks. But I get worried when I see, when I visited an institution recently, and about 10% of them were wearing the mask wrong. If you are going to be able you are going to be the one to teach people how to wear a mask, you have to wear it yourself properly first, isn't it? Magoha oho ni arutete rĩathanĩria andũ othe thukuru-inĩ kwĩhumba irembeko cia maniũrũ na kanua na gũtigĩrĩra irembeko ici irĩ na ũraihu na wariĩ ũrĩa wagĩrĩire na oho kũria arimũ gũkorwo mũhiano mwega kũrĩ arutwo na njĩra ya kũrũmĩrĩra mĩtaratara. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.